Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngakũnyita ũgeni ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya gũkenga na tũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ atĩ ithaa rĩrĩ nĩ tũgũkorwo na mũgeni mũini wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio citũ, na torĩa ngũkwĩrĩte nĩ atĩ rĩu twĩ nake thĩinĩ wa studio nĩgetha akorwo agĩtũgeithia na kwambĩrĩria hau atũhe rũgano rwake rwĩgiĩ mũtũrĩre wake na rwĩgiĩ wĩini wake, nĩgetha we ũkorwo ũkĩgĩa na kĩrĩgĩrĩro na ũkorwo ũkĩgĩa na mwĩhoko na ũkorwo ũkĩmenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ, tondũ kwĩraga tabarĩra ĩno nĩ ya gũkũhe mwĩhoko na ya gũkuonithia atĩ we ũrĩa ũreka ũthiĩ na mbere na gwĩka, nĩ tondũ ona angĩkorwo kĩambĩrĩria gĩaku nĩ kĩnini mũno, mũthia-inĩ we nĩ gũthegea ũgathegea, na hingo ciothe ũkoragwo ũtuĩte Ngai namba ĩmwe na ũkamũtua mwĩgitio waku, nĩ tondũ nowe ũngĩtũma maũndũ mega mahanĩke. Na kĩrĩa ingĩkwĩhoya nĩ atĩ ũgĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook no wone fan page itũ ya Gĩkũyũ Television kana yakwa kĩũmbe ya Makombe Pilot, ona ningĩ no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra Instagram kana no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra mũtambo wa Twitter, no ũkorwo ũkĩrũmanĩrĩra na ithuĩ na nĩ @Gĩkũyũ TV kana @Makombe Pilot. Korwo ũgĩtwarĩria tu, korwo ũgĩtũmĩra ndũmĩrĩri na nĩtũgũkena mũno, nĩtũkũmenya atĩ twĩ hamwe, nĩ tondũ ngwĩraga Mũgĩkũyũ aigaga thabarĩ ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũranjarĩria nĩ ndĩramenya twĩ hamwe na ngamenya atĩ nĩ tũragĩtwarana nawe ikinya gwa ikinya, na nĩ ngĩtĩĩka mũno ngĩona ũgĩtwarĩria gũkũ thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV. Na rĩu itekũrĩa marĩgu nĩ ngwenda kũnyita ũgeni mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na aretwo Dan wa Fiber, na nĩ egũkorwo agĩtwĩra kũrĩa oimĩte, nĩ egũkorwo agĩtũgeithia na kwambĩrĩria hau tũmenye rũgano rwake. Mũndũ gwĩtwo Dan? Yes. Karibu sana. Thengiũ mũno. Karibu gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Ndaigua ngenete nĩ gũkinya mĩtambo-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ TV, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo atĩ nĩ ndakinya na Ngai nĩ mũnene. Rĩu rora kamera ĩrĩa ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩgetha kĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Okay, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ ndakũgeithia o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona nja ya bũrũri inyuothe mũratwĩrorera, ngĩmenya atĩ Ngai witũ nĩ arĩkia gũtũkinyanĩria mũthenya ũyũ na ngakĩgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Amen. Rĩu twambĩrĩrie kĩũria kĩa mbere. Wa mbere kũrĩa waima kũhana atĩa? Kũu nĩ kwega mũno na makĩria no wageithio nĩ atuma nao, nĩ ngũmerĩte nĩ ngũka, koguo nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ marakwĩrorera, nĩ ndakinyia ngeithi ciao. Na niĩ ndageithĩka mũno, na ona niĩ ndĩmageithie harĩa hothe mũndũ arĩ, na njuge atĩ nĩ ndamũkĩra ngeithi icio, na ũkiuma gũkũ no ngũgũtũma na ngeithi nawe. Na rĩu reke tũcoke handũ hangĩ ũtwĩre atĩ Dan wa Fiber nũ? Dan wa Fiber nĩ mũndũ ũciarirwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na Dan wa Fiber teingĩ mamũĩ Dan wa Fiber. Oĩkaine Dan wa Fiber rita rĩrĩ tondũ rĩtwa rĩu Dan wa Fiber tirio mami witũ aheire rĩrĩa anjiarire, no rĩrĩa aheire rĩa gũciarwo anjetire Danieli Ngatia wa Mũthoni. Danieli Ngatia wa Mũthoni. Danieli Ngatia wa Mũthoni aciarĩirwo kũ? Dan Ngatia wa Mũthoni aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Nyĩrĩ County. Nyĩrĩ County. No rĩu thaa ici ndingĩkwĩra kũrĩa andũ manjũĩ kũrĩa ndareirwo rĩ, kũu tikuo niĩ ndaciarĩirwo. Itũũra rĩu ndareirwo Mũkũrũ-inĩ, itũũra-inĩ rĩtagwo Ninga-inĩ, no kũu tikuo ndaciarĩirwo, nĩ harĩ kũrĩa twaumĩte nĩgetha ngĩgakinya kũrererwo Mũkũrũ-inĩ. No Mũkũrũ-inĩ ĩrĩ o Nyĩrĩ County? Ĩrĩ Nyĩrĩ County, itiganĩte na ikĩro cia ũmbunge. Tondũ ĩrĩ atĩrĩrĩ, gatũũra karĩa waciarĩirwo getagwo atĩa? Itũũra rĩrĩa ndaciarĩirwo rĩtagwo Kamĩrũri. Kamĩrũri ĩrĩ kũrĩa Njogu-inĩ na Irutia. Na Irutia, koguo nĩ ũthiĩte na kũrĩa nĩ kwa mũmbunge wĩtagwo Kanini Kega? Nĩ gwa Kanini Kega. Koguo kũu nĩkuo waciarĩirwo Njogu-inĩ na Irutia. Na gũgũcoka gũthiĩ atĩa, nĩkĩĩ gĩgũtũma ume na Irutia rĩu ningĩ ũtuĩke atĩ nĩ woka Mũkũrũ-inĩ? Kĩrĩa gĩatũmire nyume na Irutia nĩ maũndũ matiganĩte ma mũtũrĩre, na mũtũrĩre nĩ ũrĩ ikĩro nyingĩ, na ũrĩa ũgũthiĩ kũu no ũgũthiaga ũgĩtwaranaga naguo. Ndaciarĩrwo kũrĩa mwena wa Nairutia rĩ, ndaciarĩtwo nĩ mami witũ kũu Mũhiku, kũu nĩ kwanĩkĩte. No gwa kahinda kanini after mweri ũmwe rĩ, after waciarwo after mweri ũmwe nĩ rũgano heagwo, maitũ nĩ arwarire na gũgĩtuĩka no nginya gĩathiĩ gwa cũcũ Mũkũrũ-inĩ akandere. Kuma ndĩ mweri ũmwe kana ka mweri ũmwe nĩ kana kanini, rĩu nĩho ndambĩrĩirie kũrerwo Mũkũrũ-inĩ, no na tikuo ndaciarĩirwo, tondũ na document ciakwa ciandĩkithĩtio Nyahururu.
tondu nikuo thibitari ndaciarirwo no kuu twauma ndaumire ni ndu wa mami kurwara ngithie gwitu kuu mukoro-ini na rugo ko wathie mukoro-ini ni gwa coco wanyu ni gwa coco witu na gwathie atia niki giatuma mamu wanyu aime na irutia okay guko gwa coco wanyu niki hatiari na andu hau kairia ga kwanyu akana ringi andu anyu angiathire kurio okay ni angiathire kurio no ni undu wa station yari ni akomire thibitari gwa kahinda kanene na koguo riu coco witu no ngiaheire iria na ndere kana kanini tondu kuria mami akihikite ni aciari mami arwara magitutiganiria nungiona nyume ku coco akinjoya agithia kinderera ku mukuru neke ngurie koguo ni ta kuga we ndwongire iria ria mamu wanyu wongire o handu-ini ha mweri umwe ndongire ihinda-ini ria mweri umwe hau hangi ndaheagwo na koguo riu we unini ni waku nigetha uke kugimara we ukurite wongete munyonyi tondu na gikombe gia cai ndiratigire kuonga ndi munene ni thutha wa kuthekererwo ni andu muno tondu ndanyita gikombe handu ha kunywo ni kuonga ndironga koguo kamirie kuonga undu ucio gikuingira muno thiini waku na reke njuri atiriri mamu wanyu ni athie ni aima kuria na oka gwa coco wanyu na akoma thibitari ni egucoka oime thibitari ni acokire akiuma Ngai ni amuiguireire tha no riu murimu uria arwarite ri ahonaga awagia nini ni first born gwitu riu koguo ni murimu wa munyitaga agia mwana agia mwana akanyitwo ni murimu uyu riu agia sister yakwa uria unjokete akirwara o ringi akirwara o ringi ari ona mweri umwe kana atakinyitie ucio sister yakwa ni ogongire ndongire mieri ina nake brother yakwa uria riu munini turi atatu ogire mieri 6 ucio ni ogongire no riu kuma hau akarwara nake njuri atiriri ni muka gwa coco wanyu wikana kanini koguo we gukura gwaku na kwambeia kwimenya wimenyera gwa coco wanyu tondu na coco ni ndamwitaga mami tondu ndoene mami nake mami ndamwitaga tata ni ndoene tata witu tondu cousin iria twina cio kuu mamwitaga tata nani ndamwitaga tata riu ndokire kumenya ni mami tukurite nake njuri atiriri gukuthie atia ugucoka uthie atia thukuru kana watwarirwo thukuru ku okay reke ngwire ureri wa tene kana kahinda kau tondu ndikuga ndi mukuru muno andu aitura ni manyitanaga citari ati ni gucemania na mwana wene na gukubara wage kumuria wagire guthie cukuru niki kahinda-ini kau muciari utari mamu wanyu ni acemanagia ona agakuhura na agakuria wagire guthie cukuru niki riu ni ndacereirwo muno ni guthie cukuru tondu ndathire cukuru ngithie hakuhi miaka 8 itari ndaingira nginyagia 8 miaka 8 utari waingira nathari itari ndaingira nathari na nu gucoka gutware thukuru gokire uguo athuri aria mari itura riu na makiria muthuri ndite muno thaici ni mutigaire etagwo Mr Jega ni okire gwitu mena muthuri ungi etagwo Francis Mugo magioka makenyitana makiuria coco ndira guthie cukuru niki coco akimera atiriri nie ndira mwana araguthie cukuru tondu nie ni ndiramurora nie ni baba wao nie ni mami wao na nyine thibitari koguo ndangihota guthie cukuru tondu ndirahang'ania na thibitari ya nyina ni manyitanire magithie cukuru wa Ninga-ini uria ndathomeire makiaria na headmaster na board ya cukuru yo nio mari kamite makiuga thome karehio nake riu koguo acio nio manyitanire na haria mari kana family ciao mamukire ogo cio kuma ngoro-ini yakwa tondu nio matumire nie thome na githomo gitari marihi na hindi yo githomo giki kitari mari gitiokite koguo ni gwetagio mbeca nyingi cia miako cia igeranio no ni gutire kindu ndarehire koguo ndathomire miaka yothe nginya gioka gia tuothiri kia President Kibaki na njuri atiriri tondu waingira wina miaka 8 koguo ni wacereirwo koguo andu aria wathi guthoma nao kana ciana iria wathi guthoma nacio ni ciana nini muno gugukira koguo we mukuru we ona ukiingira nathari ni nathari kana no wana ni nathari urakora twana turi urathoma na tuni tunini muno muturire ucio wahotire ate gutwarana naguo nake Ngai ni anjiguireire tha ndaheire mwiri munene koguo ndwari na mwiri munene ndiari na mwiri ona riu ona ndiongete wega koguo na mwiri wari o munini koguo na ngithoma na ya nini ri marona ona amwe ni anene kungira koguo ona uria twatinda tukirwo ati anga we mukuru muno ni meragwo mukuru ni ngamenya miaka yakwa ni mikuru no ni anene kungira koguo Ngai ni ahete fifa yo ngauko na mwiri munene koguo na ngithoma ri aria mari anini kungira mari anene kungira koguo ndigwa hari no tiganu no riu twathie
report form yo nio ndaturaga hithite to ne nyandike miaka yothe haria mbere no ndindaga mundu amione ona o na njuri atiriri kaingi mundu angicerwo ni guthie thukuru ri agithie thukuru ri mathomo ni maregaga kumuingira tondu ni akoragwo already ni akoragwo arekondete thiini wake ati ni ndacerirwo ni guthoma riu agakorwo ati riu meciria mau ni mamugiaga ona ndahotaga guthoma wega we hihi meciria mau ni maku affectire momatia ni affectire muno ona ko matia fefire muno kogo ndakoragwo ndi average kogo no wageririe guthoma nake ngurie tutanathie break ngurie atiriri hindi yo githoma wi munini wame weta thukuru ye atia etagwo Ningaine wi Ningaine primary ri ni hari kiundu wari nakio kigie wini kana kaundu gokire mundu akimenya ati mwanake uyu kana kamwana gaka ni kahana take na kiheo kia wini kana we mwenewe ukimenya nie kiheo kia wini giokire tene muno kogo na ndina thari ndirikana kuri hindi ndathia ngainira jembo ici toinaga cia nathari icio ni ndainithagia muno tugithie ugo nginya ngire kia 8 tondu na rwimbo rwakwa rwa gutunga rwa mbere ndatungire ndi class 5 riu ni rwa mbere na rwi CD ni no ni ndekondete no ndarekondire rwi rwa mbere ndandekire rwi rwa mbere kwandika kogo no ugi ati we kiheo giaku kia wini kiamenyekire uri o munini kiamenyekire ndi munini tondu ndakona nginya ibuku ria nyimbo kandikaga cia mabuku ndainaga muno na nguria atiriri kanitha yo ni wathiaga kanitha ndathiaga Shosho ito ne murumiriri wa IPCA na kogo IPCA ni koragwo talented muno na kurera ciana tondu uthiaga ukaina ona hindi wame gutire macini kogo ni nyumuraini thie ukihura gatarama ndendete muno ona ititathiite kanitha ni kwamenyekaga mothe ndari ndariku thengi muno mwiroreri goko ni Giko TV murori wa Mugikuyu na tabarira ni ya gukenga niä ngatoma kombe pilot na muthenya wa mothe gatika muno ndina mugeni moini ugwitwo Dan wa Fiber na no akigwa rugano rwake rwanini ni runene muno na no akigwa haria oimite na nikio ngwiraga wona andu magithie guku bara kana wona andu makiina me smart ukamenyaga ati mundu atanatuika smart ni hakoragwo na karugano hau thutha koguo iko ciothe we ukeendaga no ukeitikira uri uhana ni tondu Ngai nowe ungituma rucio rwaku rukinyanire tukomba guikiria hanini ni tukurera rwimbo rwake rumwe twambe tuhomuke tukunde gikombe kia mai na tugicokereria no tuguthie na mbere na rugano rwake rwa Giko TV murori wa Mugikuyu tabarira ni ya gukenga ndugathie haraya kumenya kumarere adaonokire na kibura Yesu wende mwathani
Sabionde aria maria thiritwemwe Nige manoro ne inya Nego tiganerio Ona huo sabionde aria maria thiritwemwe Thengio muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugacokereria ikereka-ini ria keri thiini wa ithaa riri ria keri na ni tabarira-ini ya gukenga kenga nie nani Geto Makombe Pilot na muthenya wa muthi gatika muno tondu ndina muini wa bururi witu wa Kenya
ugwitwo Dan wa Fiber na niwe turananiria nake umuthi nigetha tumumenye na tumenye wini wake na tumenye muturire wake na nyenda ngwiraga kaingi ati kirikiriro kiondo nikikoragwo na bata kuri kiambiriria koguo no nyenda twarane na ithui kinya gwa ikinya tondu no igwo rugano rwake haria rwambiriria ati ogire tu o mweri umwe meri ndege yothe agire munyonyi aheirwo iria ria ng'ombe na nirona Ngai no amurathimite na we ringi ureretwo ni aciariega ukonga nginya miaka 3 ukonga ringi miaka 2 na ugakorwo wina afya njega na ni ukinyite handu kamberia gutetia Ngai tondu hihi ni urona totakinyaniirie kana torona ta Ngai ariganirwo niwe no nyende uthikiririe rugano rwa mwanake uyu twinake haha nigetha we wirute kwenda Ngai na kumutua na mbemwe na itekuria marigu tucokererie kuri we nigetha tukorwo tugithii na mbere na rugano rwake mundu gwitwo Dan. Yes. Tanjira atiriri ni twaigua muturire waku wa mathomo-ini na primary na twaigua kiheo giaku haria kiimire na twaigua haria wamenyeire ati nginya wi nathari no wamenyete ati no wine no hindi yo yothe ndwambiririe gutunga rwimbo rwaku koguo waina nyimbo ciene kana wainaga nyimbo cia mabuku-ini kana nyimbo iria uigua cikiinwo kigoco-ini reke kuria atiriri thengia ya gukorwo kiina ri ni hari kiheo kingi kiamenyekire wi munini tiga ukorwo ngeina kuina ni kuo ni ndendete muno nginya umuthi kuina ni kuo ngoragwo nyendete muno koguo kiheo gia kuina nikio ndarokorerie muno ona korwo ndi cukuru ndaoyaga karu ndi CU ndi secondary Mondays ni ndahunjagia muno ndendete muno ndikyaire kuhunja nginya ngoro wikio yakwa inamite muno koguo neke njurie kiuria kingi gioka haha unjire atiriri koguo andu aya manyitanite magaguthomithia primary ri ni koguo ni mathire ndu nginya magigutwara secondary kana gwathire ate nigetha uthie secondary secondary ngithie mami ni akoretwo igwoega mamu wanyu ni akoretwo ahona na agacokereria koguo secondary ni mami tu athomithirie tondu ndiathire kunene yario hau koguo ni ahotaga kundihira na haki ule ndenda gukuria unjire atiriri mami wanyu woi ni tata wanyu ndwamuita mami wacokire kumenya ate niwe mamu wanyu ndakura riu niyo ndambire kwiro niwe mamu wanyu na riu ngikiambia kumwita mami nigetha riu ciana ici ngicinjokete cia mukire undu ucio gwa kumwitaga mami koguo ona ringi mamwitaga tata kana gwathiaga atia acio matiakorereire ngimwita nie makorereire ngimwita mami tondu sister yakwa tutiganite miaka mingi muno tutiganite miaka 6 koguo ni ageciarwo ni ndari na kauge koguo kiuga kure na kauge ndingihotire kumunyita na kumuonithia riu tu maundu na reke njuri atiriri hindi no uguthoma secondary uri gwa cucu wanyu kana ni muthamire ningi ndio gwa cucu witu ona kinyagia umuthi ukoragwo gwa cucu witu koguo ni ta kuga riu mwakurire kuu riu ku nikuo twakurire tukirererwo riu na reke njuri atiriri wacoka warikia thukuru ri ni ikinya ririku woire kana wathire ni tondu riu woko wi Nairobi ri utanamba gukinya Nairobi ri ni atia wekire kana ni atia weciririe gwika ndarikia kurikia cukuru otoria niwe murutwo wothe akirikia cukuru akoragwo atanyite ni nguthie Nairobi riu ni ndiari mundu witu ungiokire Nairobi no ndamenya kioneki kimwe niko kamuci wa Nairobi riu koguo ndarikia cukuru oguo December tuyoka January re hari mundu wa itura ritu wa Joy akinjuria atire no wende wira nie ngimwira no ndiamuririe niku kana gwika atia no ndamwirire kinjira kiona taita na nyito uria njuri na kinjuna ni wira murito kimwira tutithie tugathie ri riu nona tugiuka twathire Athirifa na niko ni wira ari muito ndo wa miako wira wa miako koguo kuma gicagi we waimire mukoro-ini ugiuka Athirifa wira wa miako na riu woka waikirio mwena uriku ni wa gukoroga ikana wa kwambatia mahiga kaniki twakaga kiganda kimwe gia thibiti na riu twakorire magithondeka kindu gitagwo Sairo gikiona githiururi kinene gikoroga go thiko 8 utari gukoma kana kuhuruka riu ithu twokire tondu ithu twari fresh ona twokire twiritwo ciiko guo mutiekire tugithie tuingirite tugikena nginya rutiretio kibande tio kitwe tugikena muno no riu gwakire tucireti tuguthie kwirwo tukoma kome tukirwira no urathie na mbere twahirwo ndagika twendi tukarie turauma nduthu tuikuria kunyua go cai tugithie tukiria tukinyua tugicoka no turiona mayo no twambirie gukoma ni muracoka mwira-ini ni turacoka na ni urakomwo wira-ini wa miako ni uria we murito na gukomanio riu twacoka ri
ningĩ gũgĩtuka hwainĩ ũyũ ũngĩ tukĩrwo atĩ rĩu twetereire twĩrwo tũthiĩ kwa tũkomi rĩu tũtirĩ twamenya kwa gũkomagĩrwo twathire thikũ 4 mũtakomaga ũtukũ na mũthenya tũtakomaga rĩu twathiĩ ũguo rĩ ithuĩ tũtioĩ thikũ icio 4 tũtioĩ kũrĩa gwĩthambagĩrwo tũtioĩ kũrĩa gũkomaga tũtioĩ kũrĩa tũgakoma mũcitũ harĩa twĩigire gathimũ nĩ kahorire ndũĩ kũrĩa ũngĩkĩra mwaki ona gwĩthamba ndũrĩ wethamba hĩndĩ ona tũmaitho ũrona kinya mwenzako ndũmoĩ aya angĩ othe ndũmoĩ koguo ũndũ ũcio ũgĩtũritũhĩra mũno na rĩu haha rĩ mũraruta wĩra mũkarĩhwo kana mũraruta wĩra mũkerwo mweterere mbia cirĩhagwo warĩkia koguo thikũ icio 4 gũtirĩ kĩndũ twarĩhĩte tondũ nĩko ndarĩ mũrĩhe thikũ ya mbere rĩ no kũinũka ndingĩinũkire wĩra ũcio warĩ mũritũ koguo ona nĩ mũnyaka ũtakoretwo rĩhĩtwo tondũ ndingĩinũkire ona arĩa tondũ twaumĩte gĩcagi tũrĩ andũ 8 rĩ twatigarire ana twarĩhwo marĩire magĩthiĩ ũtukũ no ithuĩ nĩ tuomĩrĩirie tondũ tũkĩreretwo ona mathĩna koguo ũndũ ta ũcio rĩ nĩ mũnini rĩrĩa twarĩhirwo nginengerwo ngiri ciakwa 6 ndĩratĩtie kĩrũ ta kĩu mũtũrĩre ndwakĩheo mbeca ndona tarĩ million ndonire tarĩ milioni angĩambia kũhũrĩra mũkũrũ thimũ ũkĩmwĩra ndĩ mũtongu rĩu ndĩ mũtongu njethera kagombe na hau ũndeithagĩrie nginya ng'ombe ndahe wandeithia gũcibangĩra ndacibangĩra na nĩ ikũigana ng'ombe kana no gacaũ ona rĩu ndũrĩ gĩa gũkomera ndũrĩ na kĩ rĩu koguo nĩcio gĩa kũrĩa rĩu koguo wandirikania rĩrĩ he ũndũ ngoragwo ngĩra mwĩroreri ngamwĩra atĩrĩrĩ Ngai arega gũkũhe mbia nyingĩ o rĩmwe tondũ no ikũgũrũkie no rĩu nona we wona 6,000 na wambĩrĩria kũhũra thimũ gĩcagi indo igũrũ na nginya ndĩramenya ũrĩa ciumaga ona ndĩramenya harĩa ngũkoma no rĩu gwacoka gwathiĩ atĩa nĩ waima koroga kana ũrĩ o koroga-inĩ nĩ ndarutire no rĩu wĩra ũcio nĩ warĩ mũritũ rĩu nĩ kwambia gwetha wĩra wa gwetherera tondũ ĩyo nĩyo yarĩ nditũ tũgĩthiĩ ũguo ngĩnina mweri ũmwe rĩ tũkĩrwo kondũ kũgũra indo cia bundi rĩ wĩinũke rĩu nĩ ũgũra indo cia bundi tondũ ithuĩ nĩ tuonanirie kĩo na tũkĩmenya wĩra ona ihenya no rĩu nĩ mwathire na mbere na gwaka kĩganda kĩu nĩ twakire na tũgĩaka thikũ nyingĩ no niĩ ngĩkira ngĩũria atĩrĩrĩ he mũndũ ũtũire kũu atwĩraga arutire gĩtarĩ kĩambia gũthĩa thimiti na rĩu nĩ kĩrathĩa thimiti no mũndũ wa moko ũngĩ nĩ bundi atũire kũu niĩ ngĩhũra maica maya ngĩũria atĩrĩrĩ Ngai muoroto hakwa nĩ ũndũire njorotete ko mũndũ aranjĩra atũire gũkũ gĩkĩ haro na rĩu nĩ kĩrathĩa thimiti na ndarĩa warwa maica make no ũramona rĩ ngira mwathani gũkũ nĩ tikwonjagĩrĩire ngĩũra na hĩndĩ ĩyo mwakomaga kũ kana no kũu handũ ũguo mũkegwakĩtwo saiti twakĩte ũguo twakomaga thĩ twakomagĩra makatoni na rĩu wora wathiĩ nakũ na ndũrĩ ũramenya nginya Nairobi wega kana no kũrĩa ũkagũa ndire Ngai gũkũ rĩ gũkũ ndigũtoba maica maya rĩ ndĩna muoroto mũnene mũtũrĩre-inĩ wakwa na rĩu gũkũ rĩ wona twatũraga nao tũrutaga nao wĩra marĩhagwo tũgĩkinya mande rĩ mũndũ ndarĩ kĩndũ tondũ raha nacio nĩ ya thiriba na mũroroko rĩu andũ maroka makarara kũu rĩu niĩ ngona maica maya na ndarĩ o mũhonoku ngoria Ngai na maica nĩmo wanjagũrĩire ndĩratigwo saiti ng'ima ndĩ wika ngomete rĩu ngona kũu mũtũrĩre wakwa rĩ ona ndĩũmĩri na ndĩ mũndũ rĩ ona ino ndĩthiĩ kwe magerio-inĩ na rĩu ũgũcoka ume gũkũ ũthiĩ kũ ndauma kũu rĩ ndathire Naikuru nakuo wathiĩ wonio nũ njĩra ya Naikuru kana wathiĩ kũgĩra kĩ kana wathiĩ kwĩyo ndathire he cousin yakwa ũkoragwo kũu niwe ndathire gwake ngĩikara thikũ cigana ũna nake akĩnjethera wĩra wa mũkawa no tondũ kũrĩa ndĩramenyerete maica ningĩ makũnoga ngĩuma wa mũkawa nĩ kũhatahata ngari igoka hau ũkahurahura rĩu ningĩ ngaigua ta ndĩ mũrwaru nĩ ũrwarire tondũ rĩu mwĩrĩ nĩ ũramenyerete wĩra mũritũ tondũ ndĩ gĩcagi rĩ niĩ ndarĩmagia mũno koguo maica atĩ ma kũhurahura ngari rĩ ngona namo nĩ manditũhĩra nĩ ũgũcoka ume mũkawa-inĩ ũgĩthiĩ nakũ ndokire gũkũ mũciĩ wa Nairobi nakuo woka kwao rĩu ningĩ Nairobi rĩ ndahũrirwo thimũ nĩ mũndũ akĩnjĩra wĩkũ ndĩ Naikuru we handũ ndĩraruta wĩra akĩnjĩra ũkaĩ wendagie maguta gũkũ Nairobi maguta ma tawa kana niĩ ndanjĩrie nĩ matawa kana nĩ betũrũ ndahumbire ngari bata Nairobi gũkinya taũni rĩ ngĩmũhũrĩra ngĩmũria atĩrĩrĩ ndaingĩra ngari ciaku njĩra ingĩra cia Kayole ya Kayole gũikũrũka Kayole rĩ
ngiria gukinya ri ngiria kuhura ngiona andu ni mambia kuma ngari ndathiĩ Kayole ngĩrigwo ũyũ mũndũ rĩ ndanyumire kũ ndeciragia Kayole rĩ nĩ stage tũrĩa tũkinyaga ũkona ngari nĩ yakinya no ndoni nĩ ambia ngagũcuka andũ nĩ mathirire no yo tigĩtwo no nĩ ndigĩtwo mũhũrĩra mũndũ nyumire kũ njeke ngũhũrĩre ngari no ĩrathiĩ kũhũmũrĩra thimũ rĩngĩ ngĩtuĩka mteja aya na ndĩ Nairobi Kayole ndirĩ ndathiĩ Kayole ndio kũu na wĩna mbia mũhuko ndatigĩtie ciringi 180 mũhuko 180 na rĩu gũcoka gũthiĩ atĩa na thimũ nĩ yahora rĩu ndakirire ũguo rĩ ngĩkinya handũ ngĩcuka ngari ĩgĩkinya ngĩona rĩu andũ angĩ nĩ ambia kũhũra ngari taũni na ndĩo thĩinĩ rĩu ngĩrigwo gũgũthiĩ atĩa rĩu ningĩ nĩ ambia gũcoka taũni ngĩcuka ngĩikara handũ ngĩĩta kamũcemanio ngĩũria Ngai woi gũkũ nĩ Kayole nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ mũhuko ndĩna 180 citingĩnjokia Naikuru na itingĩndwara mũkũrũ-inĩ gwĩka atĩa kũndũ cingĩandwarire rĩ no athiriba no nakuo ngiuga ndigũcoka tondũ ngiuma thiriba rĩ ngĩambata Mombasa road ndatigire ndamĩrathĩra na ngĩra barabara ĩno angĩkorwo nĩ ũthikagĩrĩria na angĩkorwo nĩ ũrĩ matũ na Ngai ekire wũira ndigagũkinya ngari ĩngĩ ngĩũka kuoria wĩra ngiuga barabara ĩno ngamĩcoka ngĩthiĩ Mombasa kana ngĩthiĩ airport Kenyatta rĩu ona ndĩna ciringi 150 mũhuko thate nĩ warĩa thate nĩ ndarĩire itakĩrĩte kĩndũ kũrĩa warĩa mboco kana ngĩona hau ũguo mandathi marugagwo hau mandathi ngĩkĩra na gacai rĩu hote gwĩciria no ahona mwĩroreri gũkũ nĩ Gwagĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ na tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkenga muthenya wa muthi gakoe muthenya mwega muno tugeneirwo ni Dan wa Fiber na wakĩigua rugano rwake ni ruraihu muno no ni rugano ruthaka ni rugano ungienda kuigua nigetha we wigire na kirigiriro na wigire na mwihoko no menya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ati ona gereire maundu mau mothe umuthi uyu Gwagĩkũyũ TV mururi wa Mũgĩkũyũ na ti wira wa myako murehete guku ona ti wira uri arutaga wa kuhata mukawa umurehete guku no ni kiheo kia wini koguo nawe kiheo giaku nikiri gutemera njira twambe tuikerie hanini tukwirira rwimbo rungi ainite na nitugucokereria thutha wa kahinda gatari coho ngetwo Makombe Pilot ndugathie haraya ndaigana kumutirika mwathi magerio marathiriko ta maĩ marũĩ rĩrĩa magũtherera niĩ no nemo kũmetiria no hĩndĩ mwathani ndiragĩrĩra rikanekore thererecio rĩkore gĩkaciko irĩ magigi mwathani ndiragĩrĩra ndikanekore thererecio rĩkore gĩkaciko irĩ magigi
ndaigana kumutirika mwathi muoyaga ona riria eragwo ni mukandu kirume Ngai ugikue muoyaga ona riria eragwo ni mukandu kirume Ngai ugikue magerio marathiriko ta mai marũĩ rĩrĩa magũtherera niĩ none mũkũmetiria no hĩndĩ Mwathani ndiragĩrĩra ndikanekore thererecio ikore gĩkaciko irĩ magigi magũtherera niĩ none mũkũmetiria no hĩndĩ Mwathani ndiragĩrĩra ndikanekore thereretio ikore gĩkaciko irĩ magigi Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ tugacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ niĩ Ngetũma Kombe Pilot na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno twĩna mũgeni thĩinĩ wa studio citũ egwĩtwo Dan wa Fiber na nĩ waigua rũgano rwake itena rĩa mbere itena rĩa kerĩ na rũgano rwake no gũthiĩ rũrathiĩ tũrecia nĩ gũthira rũrathira ngaigua ningĩ nĩ rwambĩrĩria handũ hangĩ rĩu twatigĩrĩra nĩ oima Naikuru na nĩ akinya Nairobi na akinya ena ciringi 180 mũhuko na ngari-inĩ ya Kayole na nĩ akinya mũico nake kũrĩa gũthiaga thimũ nĩ yahora nĩ yatuĩka mũteja na nĩ amba ona 180 ici kwamba kũrĩa mandathi ma ciringi 30 ona okorwo nĩ ngũraranja ndarenja ndĩ mũhũnu na hau nĩho ndĩrenda twambĩrĩrie rũgano rwake tondũ nginya tũtirĩ tũramenya ũrĩa egũka kũina na itekũrĩa marĩgu ndĩrenda gũcokereria kũrĩ we nĩgetha akorwo agĩtũhe rũgano rũu rwake mũndũ gwĩtwo Dan niĩ rũgano rwaku niĩ nĩ rũramakia mũno ona mũndũ wa makia nĩ mũndũ gwĩtwo wa Magui wa gũkũ gwitũ gwa Gĩkũyũ TV nĩ tondũ araiga atĩ ndũhana kũgerera maũndũ mau na Ngai nĩ akũhumbĩte riri mũno reke ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ nĩ warĩa mandathi ma 180 ma 30 nĩ uma na 180 rĩu ciatigara 150 kuma hau ũrĩrĩ wĩ Kayole gũkũ nĩ kũgeni nĩ kũndũ kũgeni na wĩ mũgeni mũno kũndũ gũkũ nĩ ha wacoka wathiĩ kana wacoka weka atĩa ndauga ndigũcoka thiriba tondũ nĩ cingĩanginyirie rĩ ndahũrire mũrata wakwa thimũ ngĩmũria wĩikaraga kũ akĩnjĩra Huruma rĩu ningĩ kũigua kĩigua Huruma rĩ rĩu ngĩona nĩ anjũraga ngoro biũ tondũ ndiũĩ nĩ nakũ ngĩmũria rĩu Huruma rĩ mũndũ athiaga atĩa Kayole akĩnjĩra haimba ngari cia namba 18 ro kĩbathi kĩa ndonire gĩũkĩte rĩ nĩ namba 18 ngĩingĩra rĩu ngĩũka tũgĩikara na mwanake ũcio tũgĩikara nake ndaikarire gwake wiki 3 itarĩ wĩra nyumaga Huruma rũcinĩ atĩ no gũcaria wĩra ngathiĩ kũndũ ta Allsops Magũrũ ngira super highway toma hau ngathi hakuhĩ onda Ndora wiki 3 njũkagĩra thiaga ũguo Magũrũ o mũthenya ũratha wĩra ona ndũramenya nĩ ũrĩkũ ndĩrothiĩ ngakora wĩra wa mũkawa ũrĩa ndĩrorire ngerwo aca ngandũ kũngĩ ngathi ngetio maratathi niĩ ngaga ngakua ngoro biũ na reke njũrie atĩrĩrĩ tondũ rũgano rwaku nĩ rũraihu mũno na mathaa namo no marathiĩ magĩkunderaga gũgũthiĩ atĩa gũcoka gũtuĩke atĩ rĩu Dan rĩu nĩ aina nĩ atuĩka nĩ atunga rwĩmbo na nĩ athiĩ nĩ arũrekondi thĩinĩ wa studio
nyimbo ciakwa ri ona ndikugwo ona ndikayore kanyege kugwotha ri ibuku riakwa nditigaga na ndautije kuria ndeka tene muno riu ndathia ngeta kamucemanio ngeinira ngakora nginya ati riu ndiraina ndikundu kunene muno ndireinira ngiukira ri ndacoka meciria-ini ngakora ndi o thina-ini riu ni ndathire ndacokire mukurwa-ini riu nigetha njoke ugucoka mukurwa-ini niki ni wira waga riu guku Nairobi ka niki ndathire riu ngicoka cucu ngimwira kuu ni kwanema na riu ni wakoretwo wagura kagombe karia waigaga ati ni ukugura ndagurire no mawoni ikio kwiragwo ndugatare utonete riu ri ngori atiriri wacoka gwi coco riu akwira ati ni akwamukira ringi ni anyamukirire akinjira riu tukiambia kurima ni kuu gwitu itũra-inĩ ri ona riu thaa ici ndingicoka ni njuĩkaine muno na kurima koguo gucoka kwira mundu ndi guku riu unjite njoyaga wiki igiri nginya wiki ringi no uge ni appointment kurima riu ri wathi mukurwa-ini wacoka wini wokira ha tatwire haria wini wokira wini ri ndambite ni ndarekondete karwimbo kamwe tene riu niko ndathia ngeinaga no riu kuina biũ ri nyimbo cidarekondire ndoka guku Nairobi na niro ndireitire Dan wa Fiber wira-ini ndetirwo ni mundu umwe wira etagwo Divad Fiber Class ucio niwe ndutaga wira ici nikuo ndutaga na niwe wakira riu niko ndonire mbeca ngicokaniriria ngitwaraga studio getha mathaa ngathie ngaina niho ndahotire kugomania koguo riu waimana na kuria mukurwa-ini wokire Nairobi ukiandikwo wira handu murutaga wira wa uyu no wa Fiber koguo ndu riu ukitania na wira ucio warutaga ona noguo ndiraruta nginyagia muthenya wa umuthi noguo uraruta koguo riu haha niho ukuhota kwihariria wega na ukahota guthie studio no kaina rwimbo no ukarekondi ukirekondi audio mbeca ni wira warutite riu ugicevaga riu haha ri niho ndira saveaga ani no kidogo kiria ndona ndo na muoroto wa kiria ndirenda ngihota kwigomania ngira munyandikia he rutha uthie ngaine ona kenia supportete muno na ngai arokirathima mukwandiki ucio reke kuria atiriri na haha wainira wira-ini uyu wa Fiber ri na noho ri waiga noho ri nginya muthenya wa umuthi koguo we waina ndwatigire wira no wathire na mbere na wira ndungitiga tondu hota gwitiga ucoke gucunwo ni ini aria waturaga no riu ngai no athia tutwarithetio kahoroka na njuria atiriri tatwire atiriri kuma hindi yo winite ri rwimbo ruru wa rekondire ri ruru ri audio ndarekondete last year December no video ndekirire mweri wa keri mwaka uyu tatwire atiriri kuma hindi yo watwikire muini rokiona ati wina CD na mbica yaku inetwo ati hoyagirai inetwo ni Dan wa Fiber nginya thaa ici tukinyite ni ati ungiuga ati wini ndingirira kuina wini heka gacira uhingurire kana heka murango uhingurire kenjuge wini ni uhingurire ona hindo itarekondete ri ndi form 2 ri ni ndarekondete karwimbo kamwe na ni ndakainaga muno ona ko ndi form 2 ntukihitanirie na cucu tondu nyinite rwimbo ngathie studio ngera producer ningo kathi ku fulani ku record ndakwere ndarimagia muno ko ndehithiire tubeca na kecucu ngamwira ni ndoi ni yaheo twakahwa ni yaheaga tondu ndakimutagira wira ko ntaguceha ko ndakurimira ni ndoi ni akuhe no riu turi aheire no thio kare he cukuru undu ucio ngigwa enyereria muno tondu ndenda guthie koina we ko ndacia koina no akwira kare he cukuru akinjira thie kare he cukuru ningi mwandira thie koina kinja kirehe mbeca ciakwa ni ngikimwira oya to ni ndiari bata na ndamenya mami ni akundihira no ni ndabangite ni koina ngithie ngita mucemanio ngiura ngithie na kufara ni kiria hetwo ri ta gucokeria mundu no njenda guthie ndi wika ngecokira undu ucio ngithie na ndaiguire ngai anjira tigana ni nyitite wini waku thio we mbeca icio thirehe uria cukuru ngithie ngiriha no cio githira na reke kuria atiriri ihinda riu winite ni kuri andu mokaga kuina wini-ini moka mena matanya matiganite kuri woka kuina atonge kuri woka amenyeke kuri woka nigetha eonage TV-ini kana onagwo TV-ini aiguagwo radio-ini we kire gigo kuguciriria ati ni wakinya kurekondi rwimbo ri niki gia kuguciriria
ni kire kia nguciriirie ri ni njigua ke hamuno ni generation ino twina umuthi na konda hota gukinyia ndumiriri ndimere no nyende kumakinyiria na njira ya woini tondu woini ni undu umwe ugucagiriria andu muno na andu ni mendete guthikiriria rwimbo ukira kwaririo ru rwimbo-ini ri ndamenyaga no ndenyita andu na no ndimera tondu ni nyendaga ruriri ruru rwitu korwo no maigue magaruruke na macokerere Ngai macokerere mithingi ya unduire na makorokia muno ri matue Ngai na mbemwe thiini wa muturire wao tondu Ngai ri no we tari kuguothe ri gutingirwo ati kwi mundu ati wa kurutaga haga gutwara haha ni Ngai wa kunyitire guoko agikumenyerera agikugitira tondu ona andu aingi mangigerera maundu ta mau ri marikageria gukorwo mecukura kana ringi magatuika mikora no riu we Ngai waikaririo njira-ini cia Ngai na gutire handu ndaigua wacokira na thutha no yani no wehokete Ngai koguo no wende kumiriria ingende tumiririe mundu hena muini wi haria uinite na rĩngĩ nĩ akuĩte ngoro kana rĩu nginya nĩ ararigwo ainaga nĩkĩ mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa ũngĩona mũndũ agĩkua ngoro rĩ ainaga ecirĩtie atĩ rĩu nĩ mbeca nĩ ta wĩra arambia na nĩkĩo ndakuonia ndiatigire wĩra tondũ ĩno ti wĩra Ngai akũrathimagĩra hau gatagatĩ-inĩ ũkĩheana message yake tondũ ĩyo nĩ message ĩheanagwo kuma kwĩ Ngai koguo wa mĩthiĩ na mbere rĩ nĩyo ũkũrathimwo nayo no kuga atĩ nĩ ũgũkua ngoro rĩ nĩ kuonania uri orero ne Ngai no aregana naguo nduramba kukinyia mundu ngikua ngoro takinyiti ndumiriri ya Ngai no na kiuria kingi ni hari muini wa na ni amenyire ni muini ari o munini na ni aturaga atungaga nyimbo na ciurite ibuku-ini to atungite no ni akinyite handu akarigo kai kuinagwo atia kai guthiaga atia kai aria mainaga kai niki kari ki maheaga Ngai kana niki kai makoragwo moimite ku muini ucio ungimwira atia tondu ena nyimbo ciake na ni arigwa nginya tangicina ibuku kana ari tarurange ndingimwira ndagakue ngoro ni ciakwa kwa ndainaga rwimbo rwa mbere ri rwimbo rwa kwa huraga mathabu ni rukuru kuri kigutha mbere wa ndandikite riu koguo nona na ucio ni ini na kimenyeka na rwakwa no hindi ndirokira kuina koguo ndagakue ngoro eterere Ngai ihinda ria Ngai no rio ria bata tondu akua ngoro ri agute na no akorio kiuria ndakuheire kiheo giteaniria ningi kwina arata no thi wire arata na ici kwina studio nyingi ciumirite no thi wire mundu ndire na mbia ciothe ndirihaga kahora na riu no gundekire onani ndirihete ati ciothe to no wage mbeca ciothe no urihe kahora mwaritie na mundu no kiheo yaku gikinyanire koguo ni takwira mwiroreri ati ona kiamberia giaku kingiko gikinini muno muthia-ini ni ugathegea ni kirithegea kĩndũ kiugo kĩega mũno mwĩroreri gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tabarĩra nayo nĩ ya gũkenga mũthenya wa ũmũthĩ ngagĩtĩka mũno tondũ thĩinĩ wa studio citũ twĩna mũndũ gwĩtwo Dan wa Fiber na nĩ atũtwarithia wega na rũgano rwake na tũrorete kũinĩkĩrĩria no ngwĩraga kĩrĩkĩro kĩa ũndũ nĩ kĩrĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria koguo ũikare o hau twambe twĩrorere rwĩmbo rũngĩ rwake na nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho nĩgetha akorwo agĩtwĩra kiugo kĩa mũico ningĩ tũmakũmbĩ Pilot wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ ndũgathiĩ haraya. Nate ndari mwana akaire mwathani na kiriro giake gikinya muthia heo Samueli sana na iguru Eliezeri Ngai muteithia na nieguka na guteithie akurindire mathina maria uri namo Ngai wayu futuraga muoyo aredo mwete nĩ gwa kũririkana
urute wira wi mwihokeku omutino moru kuroka kuraiyo marandirira maroiga nora maire roimo mocara nora futo wira na iguru Eliezeri Ngai muteithania na nĩegũkara na gũteithie akũrindĩre mathĩna marĩa ũrĩ namo. Eliezeri Ngai muteithania na nĩegũkara na gũteithie akũrindĩre mathĩna marĩa ũrĩ namo. Na igũrũ nĩekũigua nĩegũka na gũteithia. Ana rĩrĩa tũraga anyũrũragio nĩ mũiru epeni na tĩ ndarĩ mwana akaire mwathani na kĩrĩro gĩake gĩkinya mũthia heo Samũeli. Na igũrũ Eliezeri Ngai muteithania na nĩegũkara na gũteithie akũrindĩre mathĩna marĩa ũrĩ namo. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ, tugacokereria mĩtambo-inĩ na nĩgũtiriha tũratiriha tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkengakenga. Niĩ ngatũma Kũmĩ Pilot na mũthenya ũmũthĩ ngakena mũno nĩ tondũ niĩ ngwĩraga hĩndĩ ĩrĩa ndarehe mũini haha akona karũgano nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ nĩ nyendaga we ũigue we ũtete kĩrĩgĩrĩro na ũtete mwĩhoko. Nĩ nyendaga ũigue atĩ andũ nĩ mageraga mĩambato na mĩikũrũko magĩgoka kũrũgama nĩ mageraga mĩambato na mĩikũrũko, no nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo wĩ mwĩhokeku kĩrĩkĩrĩro kĩao gĩgakorwo gĩ kĩega mũno na magakorwo mena gĩkeno ngoro-inĩ ciao na gĩthithi kĩao gĩgakengakenga. Na rĩu no nyende kũhũgũkĩra mũini witũ wa mũthenya ũmũthĩ nigetha akorwo agĩtwĩra kiugo kĩa mũico nĩ tondũ nĩ njũĩ ndangĩaga o kiugo angĩkorwo agĩtwĩra. Na mũndũ ũgwĩtwo Dan wa Fiber na nĩ watũtwarithia wega na rũgano rwaku nĩ rwega mũno, na no nyende nĩ harĩ mũndũ wĩ harĩa nĩ tũrahutia aini tukahutia mũndũ wĩinĩte kana mũndũ wendaga kũina kana mũndũ ũkoragwo na kĩoneki gĩa kũina. Rĩu no nyende ũhutie mũndũ o wothe itha nĩ mũini kana ti mũini, no mũndũ nĩ akinyĩte handũ akona ta maũndũ marĩa agereire ta rĩngĩ me maingĩ mũno na no ũkorwo aratigire ararĩkirie cukuru last year, no mĩeri ĩno ĩho mĩeri kĩndũ mũgwanja nĩ ambĩrĩirie gũtetia Ngai, nĩ ambĩrĩirie kuuga atĩ niĩ anga kaba itangĩaciarirwo, nĩ ambĩrĩirie kwenda kwĩruta muoyo. Mũndũ ũcio nĩ we ingĩenda warĩrie kwa ndagĩka ĩmwe. Okay, wĩrori ndingĩkwĩra rĩ hau ũkuĩte ngoro, wĩra nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, na Ngai no nginya ũkinyũkithie na ndangĩkũnengera akuĩreke, no nginya akũhe steps nĩgetha ũririkanage kũrĩa na kũruta. Koguo maũndũ macio ũragerera rĩ ti ma gũkũraga ngoro na ti ma gũkũnina, nĩ ma gũkwĩra to mũthenya wa ũmũthĩ ũgakira ũririkane maũndũ ũrĩa managerera. Nĩtogwo ndĩraririkana rũgano rwakwa hĩndĩ ĩyo ndageragĩra macio maritũ rĩ ndingĩerire mũndũ, kwanja ndagĩtaga kamũcemanio ngahoya ngarĩra na kũu, ndingĩerire mũndũ no ũtuĩkaga karũgano gecama thutha-inĩ. Koguo ũkuĩte ngoro macio ũragerera marekondi na nĩ magakorwo me rũgano rwa rũciũ rwĩ rwega. Tũgĩthiĩ kwĩrĩkĩrĩria ndũngĩaga mũndũ ũngĩririkana atĩ he mũndũ wanyitire guoko handũ hana, he mũndũ wandeithirie kuma gĩkĩro gĩkĩ nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ, harĩ mũndũ wandeithirie onokorwo ti mbeca nĩ andeithirie kĩmeciria na nĩ ndirikanaga ngaigua kũmũcokeria ngatho na ndirĩ ndona kanya ga kũmũcokeria ngatho. Na rĩu no ndĩmwĩrĩre mĩtambo-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ TV mũndũ ũcio nĩwe ndĩrenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe nĩgetha ũkorwo ũkĩmũcokeria ngatho.
Okay, wa mbere no njokeria aciari akwa aria manderete na wendo na cucu witu ni ndimucokageria ngatho muno na ngira Ngai amuiga matuko maingĩ. Oho ni kuria tugithiite tugikurite nao he sister akwa etagwo Lea, he Jack, ona tugukorwo tutithagia nao wira na he muini aria tu manyonetie wini he mundu tawitagwo Gatarama. Gatarama ni mundu supportete muno ki wini. Gatarama ni eriga gukorwo we guku na gitukenia muno. Okay, Gatarama ni supportete muno ki wini ona ge studio tondu anyonetie studio iria nguthie tondu ni akindira na maundu macio yani akanyita na akahe akanyonereria njira steps ira guthiaga. Wakeri he mundu etagwo Kanyungu na he mutumia wako ni hikanĩtie. Ni hikanĩtie. Etagwo Rose Muthoni na ndikahege etagwo Maina. Na hari ru munyandikite etagwo Divad Fiberglass ndimogethi na family yake yothe. Bigithie kuinikireria he mundu wa kuona na iga nie rwimbo ruria no ndirwende na ndiyo haria ingiruruta. Hihi rwimbo rwaku ruonekaga ku? Nyimbo ciakwa ndihotete gukorwo ndwarite kundu kuingi no mundu angihurira thimu no ndimukinyire kana ngiona muta Gatarama no amukinyirie na mundu ngitagwo Karanja wa Ngendo ni producer onake no amukinyirie. Ni ugutuhe namba ya thimu na ni ugutwira tondu no nyende kuri mundu ona wa kuona uguo na aguthikiriria na aiga ko mwanake uria no ke arugame gwitu kanitha-ini no miririe ngoro cia andu no aririe nginya youth aria marathomithio magakinya nginya university wira ugacoka ukaga wira waga magakua ngoro ni tondu andu ni mabatara kuheo kirigiriro. Mundu ucio ri ungitwo we wina umireru ati no uthie urugame mbere ya andu no urute wira ucio waku. Ndina ciugo nyingi muno ona ndatigwo ona rutire ndondeka koguo maundu mara ndingihe ayuthire maihurite ndina maike muno koguo unginjita ona nituthiaga nituri gikundi tukona Gatarama na mundu etagwo Wili nituthia tuga support tukaririe koguo unginjita kanitha-ini ya kwanyu no tuguka na twaririe na tuhe muoyo ayuthi. Riu kwenda ikemo utuhe namba ya thimu nigetha mundu ungikubatara akuhurire thimu. Okay, namba yakwa ya thimu ni 0710 636 183. Micokere ringi ni 0710 636 183. Namba yo tukuhurira tugukunyita nayo ni mukunyita na ngagacokia ngatho muno ni tondu wa gwitikira guka guku gwa Eko TV na Ngai akurathime. Ni njuno wa utia ngono wariria ngoro cia andu aingi muno ni andu aingi muno maigua makika na thutha uyu ni njui no megugwetha nigetha ni tondu ni njui andu aingi ni matete kirigiriro na ni wangenia muno na Ngai akurathime na tungigakubatara ringi ni njui ni ugatwonera kanya. Karibu sana mwiroreri yuma tabarira ya gukenga guku ni gwa Eko TV mururi wa Mugikuyu na muthenya wa muthi twatirithio wega ni mundu gwitwo Dan wa Fiber no igwa rugano rwake nigetha we wimenaga na ringi we ona ndugereire maundu matamari agereire ugereire kaundu kanini tu no wambiye gukua ngoro no kuga ati ni ukunywa ndawa ni ukuita ati ni ukuyuraga ati anga ni uguthie ku anga ni uguthie kwambiria mawira moru nigetha ugie na kirigiro no menye ati njata yaku no iri shaina muthenya umwe koguo hiko ciothe ugatua Ngai namba imwe ni tondu niwe ungigukinyia thiini wa destiny yaku ni tondu Ngai akoragwo mwihokeku na twaranaga na ithuĩ ikinya gwa ikinya kahora nginya ugakinyana. Niĩ ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩkonio mathaa matiranjĩtĩkĩria kuga ũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ na no ngwĩrire ta ũrĩa Mũgĩkũyũ aigaga thiĩ na wega na tigwo na wega itingĩgira tũkonana rũciũ. Ngai akũrathime na akũhe ũgima wa mwĩrĩ ũgetĩkĩra muthenya wa rũciũ ithaa o tarĩrĩ na ihinda tarĩrĩ tucemanie nawe rĩngĩ gũkũ gwa Eko TV thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga. Niĩ ngetũma Kombe Pilot gĩa na mĩaraho mĩega nĩtũkwendete mũno mwĩroreri witũ wa Eko TV nawe mũndũ gwĩtwo Dan ũtũgeithanirie mũno kwanyu. Nĩngũgeithania. Karibu sana. Thank you. Tigai kuria kai gwathire atia nikindonire ngĩteanĩria kĩoneki ndĩmwĩre mbeũ yakwa ĩrĩ muoyo ĩtĩri-inĩ ĩkĩenjera mĩri ĩtĩri-inĩ ĩkĩenjera mĩri Aisiraeli rĩrĩa marĩ werũ-inĩ matongoragio nĩ gĩtugĩ gĩa itu kĩarũgama ũi makarũgama niĩ ngĩrĩ ũi ndĩto
ndĩtongorie nikĩrĩ ũĩ ndĩtongorie. Gũthethũkĩra mũtĩ wa mũrangi mbeũ ya gwere muoyo ĩtĩri-inĩ kĩenjera mĩri yathundũka gũtirĩ ũkahota kũmĩhukia gũtirĩ ũkahota kũmĩhukia. Tigai kũria kaĩ gwathire atĩa nĩkĩ ndonire ngĩteanĩria kĩoneki ndĩmwĩre mbeũ yakwa ĩrĩ muoyo ĩtĩri-inĩ kĩenjera mĩri ĩtĩri-inĩ kĩenjera mĩri. Waiguĩra kĩhurutatha wagĩteithĩrĩria no gĩgũkua kĩaga gũkua gĩtũrie wonje eterera thikũ cia kĩnyaithire eterera thikũ cia kĩnyaithire. Tigai kũria kaĩ gwathire atĩa nĩkĩ ndonire ngĩteanĩria kĩoneki ndĩmwĩre mbeũ yakwa ĩrĩ muoyo ĩtĩri-inĩ kĩenjera mĩri ĩtĩri-inĩ kĩenjera mĩri. Mwana mũnini no nginya kurume kĩruta gũthiĩ no nginya kurumane mũtũrĩre ũyũ nĩ wa ikĩro nyingĩ eterera Ngai agũkinyũkithie eterera Ngai agũkinyũkithie. Tigai kũria kaĩ gwathire atĩa nĩkĩ ndonire ngĩteanĩria kĩoneki ndĩmwĩre mbeũ yakwa ĩrĩ muoyo ĩtĩri-inĩ kĩenjera mĩri ĩtĩri-inĩ kĩenjera mĩri.